Leo Kipsang augite uthuthuria ni wambiriirie niguo gukurana kiria gicungiriirie mutino wa ndege ino iria ikumite kiharo-ini kia ndege kia Diani yerekeire Masai Mara. Mathaini ma kiroko kia umuthi niguo ndege ino yumbukire kiharo-ini kia ndege kia Diani kuria gutanyitwo guthie mwena wa Masai Mara. Indi thabari ino ndinakinyanira kuona ndagika nini thutha wa kumbuka niguo mutino uyu uhanikire na ndege ino gucoka kugwa mwena wa Matuga kaunti-ini ya Kwale. Matigari ma ndege ino maronania urito wa mutino uyu uria ucungiriirie ikuo cia andu 11 aria ni raia 8 a bururi wa Hungary, raia 2 a bururi wa Jerumani na Mukenya umwe uria niwe uma ndereba wa ndege ino. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini egie uthami Leo Kipsang uria wikinyirie haria mutino uyu hanikire, aya no andu aria mauma ndege-ini ino. We would want to send our deepest condolences to the families of those who lost their lives in this accident. 11 of the persons who are in the plane all perished in the accident. Aria monire mutino uyu kihanika ni matariirie uria maiguire mururumo munene uria umirwo thutha ni mututhuko wa mwaki. Tulipofika pale tukaona ni moto tu unawaka, tukajaribu kuzunguka sehemu zote, tumepata wenzetu nyama zao ziko juu ya miti. Kilichotokea paka ikalipua ndege siwezi hadithi tena, lakini tumepata vitu vidogo vidogo kama pasipoti 2 na vitambulisho. Ni imani yangu kwamba wale wahusika watapata way forward ni wakina nani na wanatoka wapi. Uthuthuria wa kiria gicungiriirie mutino uyu ni wambiriirie oro ndumwe na mitaratara ya gukinyira family iria endwa ao makwiriire mutino-ini uyu. The technical people and the air accident team should be here anytime from Nairobi, and those are the people who will be better placed to be able to give the country the details of what may have happened. Maya mokite riri kambuni ya Mombasa Air Safari iria niyo nyene ndege ino iranire kunyitanira na honge itiganite cia uthuthuria niguo gukurana kiria gicungiriirie mutino uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadiro. Na riu gucokera riboti yo kumenyithetie egie EACC kuhotana cira wa mugunda wa eka 17 uria wa hutithanagio na uria wari minister na mubunge wa Mathia JJ Kamotho. Reke riboti yo tumia mukire. Thutha wa kuhotana cira-ini uria woete ihinda ria miaka 18 wigie mugunda wa eka 17 na uria ni wa thogora wa ciringi bilioni 2.8, kamiti ya kurana ungumania EACC ni coketie mugunda uyu moko-ini ma thirikari rungu rwa ruhonge rwa kuramata mititu rwa KFS ta gicunji kimwe kia mutito wa Karura. EACC ehotete cira uyu thutha wa guthitanga na kuhota kuheana wira muiganu wigi uria wari minister wa tene na mubunge wa Mathio ya mutigeire JJ Kamotho na ihete ria kuhama gicunji giki kuma mutito-ini wa Karura. Igoti rikiuga Kamotho ekire wagiteithiririo ni makomishna atene ya migunda na neo Wilson Gachanja na Raymond Njenga. Kuringana na itua ria cira uyu rikiheanwo ni mucirithania wa igoti ria macira ma migunda David Mwangi, Kamotho wandikithirie mugunda uyu na kambuni yake ya Gigiri Court Limited iria yacokire kwendia na utonga wayo hamwe na mugunda uyu kuri onjoria Mandip Singh Amrit na Manjit Singh Amrit na thogora wa ciringi milioni 3. We filed in recovery suit in 2007 and we've been in court since then, and it is only on 23rd of October that we were able to win this particular case. The intention of that particular individual or rather company was to set up residential houses in this part of the land. This is part of the college and also part of the Karura forest. By our action, that individual was not able to construct those buildings that he intended
to construct. Kuringana na murugamiri munene wa ruhonge rwa EACC Abdi Mohamud, Kamotho etemeire mugunda uyu kuma mithia ya mugunda wa Mutito wa Karura na ikemwa agitemera kuma thukuru-ini wa arutani wa KTTC uria rigaini na guku Karura. Indi thutha wa cira uyu kwambikwo mwaka-ini wa 2007 we ni areganire ati mugunda uyu wari wa thirikari akiuga wigwateire na njira nginyaniru kiwatho. The two parcels are estimated to be about 2.8 billion worth Kenya shillings. Section belonging to the college and the section behind us, behind you people there, belonging to Karura Forest. So when the minister was allocated that parcel of land, he sold it to a private individual. We want to reassure the public that not only forest, but all public land that is grabbed or illegally allocated to individuals will be recovered back. It doesn't matter how long it takes. Like this one has taken 18 years. Gucokio kwa mugunda uyu ni kiambiriria ngwace nyingi kuri EACC iranire gutahikithia ahami othe ya migunda ya muingi amu macira matiganite ni mambikitwo na aria makuruhanitio matire na munyaka. Very soon you will see us filing suits for recovery of assets on very senior individuals in government, because that one is solely between it is solely the mandate of EACC, and we have the mandate to approach the court for recovery of the assets, but we don't have the powers to prosecute. Those powers rely solely with the DPP. Oho Mohamud ni atariria ati EACC ni hotete gucokia migunda na indo cia muigana wa shilingi bilioni 4.8 mwaka-ini uyu. You understand the whole essence of grabbing properties or public assets is to acquire wealth, to acquire assets. So our main reason for doing this is to ensure those public officers who grab public assets do not enjoy the public asset that they have grabbed. So that is the whole essence of ensuring that we redouble our effort in recovery of public stolen assets. Hadini Kameme TV retura ni Bataru wa Mwangi. Ni gatho Bataru wa Mwangi. Mutongoria wa bururi William Ruto ni arutite mukana kuri andu othe aria mari na matharaita mugaru na watho gitaru-ini kia Rift Valley manengera ni matharaita macio kuri ruhonge rwa borithi kwaga uguo mekuonio Kanyoni wa Ngethe. Akiaria ari tauni-ini ya Marigat county-ini ya Baringo, o president ni ateterithitie mbeu njithi maheo ibandi hatari marihi niguo kumahotithia kunyita itemi hari uthii wa nambere wa bururi. Ishera ria kiwira ria mutongoria wa bururi William Ruto gitaru-ini kia Rift Valley umuthi ni riingirire thiku ya keri umuthi agituikania kaunti-ini ya Baringo thutha wa gucemania na atongoria kaunti ya Naikuru thingira-ini munini wa iregi wa Naikuru. Akiaria rimwe na wa Marigat ya kuruguria waki wa barabara ya Marigat guthie Muchongoi, president arutite mukana kuri andu othe aria mari na mishinga gitaru-ini kia Rift Valley mugaru na watho, akiruta mukana uyu manengerane matharaita macio kuri borithi na ihenya o uria kwahoteka. President ugite ngai haire ikoretwo ikiumana na wici wa mahiũ gitaru-ini kiu ni icungirire hathara nene kuri muingi wa mwena ucio o undu umwe na ikuũ cia andu matari na mahitia na thirikari ndigwitikiria unyamu uyu uthie na mbere. Nimewaambia kwa mambo ya security, kwa mambo ya bunduki hakuna public participation, hakuna consultation, hakuna mtu ana consult wewe, tunakujia bunduki anytime, and we will not tell you because we will not tell criminals where they are when we are coming for them. Okaide-ini okauni oritie mbeu njithi metikire kuoya ibandi kuona thirikari ni irikitie kweheria marihi maria mothe mararihagio niguo kuhotithia mbeu njithi magie na uhoti wa kunyita itemi uthii-ini wa nambere wa bururi. Miaka ya 18 kwenda juu lakini hawana IDs. Mheshimiwa Rais alitoa vetting. Mheshimiwa Rais alitoa 300 shillings ya kuchukua ID mara ya kwanza ni bure. Mheshimiwa Rais alitoa ile ya replacement fee ya 1000 ni bure. Sasa nawaomba kila mmoja uchukue ID yako ndio upate huduma ya serikali. Akiaria iguru ria maria thirikari yake ikite kwagirithia miturire ya muingi, Ruto ni agwetete waki wa nyumba cia raithi, mabarabara na mathoko, wandikani wa arutani 1,100 hamwe na mubango wa taifa kiata mamwe ma maundu maria thirikari ikinyaniirie kuri muingi, riu akiuria muingi wikare na urumwe hatari muthutukanio. Mimi nataka watu wa Marigat munisikize. Si mumesikia tunajenga soko Kenya? Hapa Marigat. Tunawajengea soko ya milioni 200. Nimemwambia huyu mungwana ijengwe soko
mahali mzuri. Mimi naona wamama hapa wanauza soko, wanauza bidhaa yao barabarani. President ahudhirire icera riri kuhoera kura muhuraniri wa giturwa gia seneta wa Baringo Kiprono Chemitei kuma kuri muingi hindi ya ithurano nini iria itanyitwo gukahanika tariki 27 mweri ukite. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ ngatho Njoroge wa Kimani. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mokĩrire thirikari nĩ kũgũra mũcere nja wa bũrũri, makiuga ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria kwaga kũgũrwo kwa mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya wendia wa mũcere ya Mwea Ndege Mũriũki augĩte mũcere ũrarehwo kuma nja wa bũrũri ũtekũrĩhĩrwo igoti na ũgacoka kwendio na thogora wa thĩ, na arĩmi merekeire kũgetha mũcere. Wangui wa Ndirango na riboti ĩno. Arĩmi a mũcere kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere kũhatĩrĩrĩka kumana na ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwaga thoko ya mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya ũgũri wa mũcere ya Mwea Ndege Mũriũki oigĩte marĩ na ndũmĩrĩri ĩgiĩ thirikari kũrehe mũcere kuma mabũrũri ma nanja ũtekũrĩhĩrwo igoti na ũgũkorwo na ũcindani na mũcere wa Mwea. Mũcere ũcio umĩte nanja nĩ atĩ mũcere witũ tũtingĩona gwa kwendia, na wona twaga gwa kwendia nĩ ũgũkora atĩ tũna mĩcere mĩingĩ twĩnayo. Ta rĩu rĩrĩa thirikari ĩetĩkĩrie importation ya tani 250 nĩ tũramĩbirwo twĩnayo ũmũthĩ ũyũ atĩ mĩcere ĩkomete ithĩ-inĩ kũrĩa andũ mathiaga kũthĩra cia private na nĩ maraga mũndũ wa kwenderia, to wa kwenderia ona wa kũmagũrĩra. Ndege augĩte mũcere ũyũ wakinya bũrũri-inĩ ũrendio na thogora wa raithi na gũtũma mũcere wa Mwea gũkwama thoko-inĩ. Thirikari nĩ ra import mũcere wa basmati kuma Asia ũtarĩ njute. Mũcere ũcio wakinya thoko nĩ ũkũthũkia thoko itũ na twage wa kwendia mũcere. Na njuge oma atĩ tukiendagia kilo makendo ciringi 90 na to produce na kendo 60 shillings tungetuka ne tukwendia tarwa price musio tungiendekia. Koguo nĩ kũria thirikari na njĩra nene mũno kũroyetekera eteka import mũcere wa basmati tonyo economic stake kana wonjoria wa Mwea. Mweri mũhĩtũku igoti rĩa kĩrũgũya nĩ rĩetĩkĩrire thirikari kũrehe mũcere tani 25,000 kuma nja wa bũrũri, mũrigo ũrĩa arĩmi aya maroiga nĩo makomeirwo nĩguo. Tũrĩa tũtigarĩte tũnini nĩ twambirie gwĩkũrũkia mbei. Tũra expect kuma ihinda rĩrĩ tũgĩũka gũketha rĩ ũgũkorwo gwĩte mũno na no tũigue kĩeba mũno tondũ nĩ tũkũthĩnĩra kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Akorwo mũcere meko import wa basmati mekire njute ĩrĩa gũtua mũcere witũ competitive in the market thĩinĩ wa thoko, atĩ twatwara thoko mũcere witũ no ũragũrwo tondũ ũngĩkĩaga kũgũrwo yes tũna wa kũrĩa no ciana tũtithomithia nguo tũtiriĩka gũtirĩ ũndũ tũrĩka ona gũ-service tondũ tũronithora mũndũ oeta twĩhota gũ-service. Mweri twerekeire arĩmi magũkorwo makĩgetha mũcere wao kĩmera-inĩ gĩkĩ, thothaitĩ ĩno ĩgĩtanywo kwamũkĩra metric tons 100,000. Quantity ĩrĩa tũrakũria nayo nĩ ithiĩte yongererekete na njĩra nene mũno. One time kwenda twakũria kĩndũ 500,000 bags no nĩ tũkinyĩtie over 1 million bags, especially kuma rĩrĩa twongereirwo maĩ nĩ thirikari through the Thiba Water Dam nĩ yatũreheire ũndũ ũcio. Na Mwea twĩ blessed na kĩndũ kĩmwe atĩ nĩtũkũragia mũcere wa basmati nĩguo twĩtaga pishori, na mũcere ũcio nĩ ũkoragwo anisego or a real sales thĩinĩ wa Mwea. Rĩu arĩmi nĩ morĩtie thirikari kũmakua tha na kũnyihia gĩkĩro kĩa mũcere ũrĩa ũragũrwo nja wa bũrũri o nginya mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ thito ũgũrwo wothe. Tũgĩikara na mĩcere nyũmba na andũ no marĩa mũcere important no ithuĩ matiratũhe lifeline ya mũthenya wa rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ. Ithuĩ tũgatiga tũrĩ athĩni tũrĩ arĩmi nĩ tondũ tũtĩrĩmaga mũcere wa kũrĩa, tũrĩmaga mũcere nginya wa kũthomithia ciana na gwĩka maũndũ ma gwĩkũria. Rĩu tũkũthina mbere na kũthĩna na ciana cikare mĩciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.
Na riboti iyo ya Wangui wa Ndirango kuma kaunti ya Kirinyaga niyo tukwamba gwikiria nayo ndugacenjie mutambo ndina mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kameme TV. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twist of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ugeni ikerekaini ria keri ria mohoro maturaini. Directors a ithei cia macani iria ikoragwo irathiro wa gitaru kia Rift Valley kiria gikuite kaunti ithano nicio Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru nimokirire mwariki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono makimworota ni kuingiria uteti wa ucogeri gatagati-ini ka arimi a macani aria maumite ithwiro wa gitaru kia Rift Valley na aria mari irathiro makiaria tauni-ini ya Keno mwena wa Murang'a umuthi. Directors aya ni moritie mutongoria wa bururi kweheria mwariki mukaru uyu gituro-ini giki kiria maugite arahuthira kwihurira ndefe ya gwetha giturwa kia governor. Mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi ripoti ino. Na riboti iyo no ndirakuhariria ni gukinyira ihinda ritari kuraya. Aikari a itura ria Hato mwena wa Kinari gicigo-ini kia ubunge kia Rari guku ni kaunti ya Kiambu marurunganire maihuritwo ni marakara magiteta ni ciiko cia uici uria ukoretwo wihireire mwena uyu. Mururungano uyu wiyumiritie thutha wa ndigiri 5 kuiywo na kuhithukio ithinjirwo githaka-ini kimwe mwena uyu hakuhi na micii. Mwandiki witu wa Mbui wa Icugu na riboti ino. Ungicemanirie nao makuite nyama aikari aya a Kinari ungicirire mauma handu kimandi kia ngayano njithi indi ici ni nyama cia ndigiri ikuigitwo na guthinjirwo githaka-ini kimwe mwena uyu. Aikari aya maihuritwo ni marakara marurunganire magiteta ni ciiko cia wici iria ciehereire mwena uyu. Nyama ici makuite ari cia ndigiri 5 iria ikuigitwo itura-ini ria Kinari mwena wa Rari. Guku turuta wira wa kuumiria nyeni maspina jine motorutagirwa wira namo taru nie ndirarigwa ndiri thukumagirwa na kito nginya ciana ciakwa riu ndarigwa ire thoma naki iririaga ki toru muthuri wakwa niwe ororagirwa bunda na tura tuthukumagira na bunda iriku na bunda iyo riu ndirarigwa atiriri riu tugwika atia nie ndirahoya andu a wendi mwega magitutaithiriria ona korwo ni gabunda ka
kamwe magitugurira wekina ere tohoro wa bunda ri ni karugano gakoretwo keho no tutimanyitaga rendi hande ringe tugakora wathi kumakorera ugakora ni makorwo mathie antiru ira korakinya turanyita maugite kwa ihinda ciiko cia ukuo gitiri ni ciongerekete na njira nene makiuga wici na uthenji wa digiri ciao umatungitie hathara nene amu nicio mahuthagira kumiria magetha mao migunda-ini. Bunda ithano ciranyitirwo na icio nicio ituteithagia ithuĩ turutaga wira wa nyeni nicio tumiragia nacio nyeni tukaumiria nacio waru tukona kiria tukona mbeca cia gukirera ciana cia guthomithia riu ona ni twakirigwo tugukirora naku maira maitu mothe tuhuthagira bunda ona ciringira tuonaga ni bunda bunda nake mundu agoka agakamithija. Thengia wa ciiko ici cia wici wa mahiu kwakirira na riboti gukorwo ihuritwo ceceni-ini cia borithi, aikari maugite gutiri uteithio o wothe monete. Riu makienda maabitha borithi kuigirika wira-ini na kuhuraga miriungo mathaa-ini ma utuku amu niguo wikinaĩ ucio uratabanio. Bunda cirathĩnjirwo bunda ithano iracoka irathĩnjwo ngui igĩrĩ nĩ kũmaanica korwo ngui icio nĩcio citũgitagĩra gũkũ gwitũ Kĩnarĩ na mũno haha itũra rĩrĩ tondũ nĩho bunda citũ cithĩnjĩirwo. Kũmaanica atĩrĩrĩ korwo nĩ mũndũ for example korwo nĩ mũndũ ũracomokire harĩa aigua hena bunda ĩrathĩnjwo nĩ kũmaanica no korwo na mũndũ ũcio onake no angĩrathĩnjĩirwo handũ harĩkũ. That means ũgitĩri wa gũkũ gwitũ gũkũ hato wĩ thĩ mũno. Kuhitukira njira ya thimu munini wa County Commissioner Warari Samuel Kariuki augite uthuthuria ni wambikitwo ni gugukurana ni amakoretwo magitavania ciiko ici na gwikuruhania na thogori ya wendia wa nyama cia digiri. Hadwini Hakameme TV kuma Kĩnarĩ gĩcigo bunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icugu. Arĩa makiendete kanyama nĩ ũgĩbatara gwĩkaroraga maita meri. Aikari a wadi ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nao nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩteta nĩ gũthũka kwa barabara ĩrĩa nyitithanĩtie matũũra ma Rũriĩ na matũũra mangĩ. Aikari aya maugĩte gũthũka kwa barabara ĩno nĩ kũritũhĩtie mĩthiĩre yao no nĩ thengia ya gũtwara mateta ma wabici-inĩ cia mũmbunge o hamwe na thirikari ya kaunti gũtirĩ kĩhonia monete. Nĩ aikari a wodi ya Rũriĩ Nyandarua arĩa marokire kũrũrũngana kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara ĩrĩa nyitithanĩtie wadi ĩno na matũũra mangĩ hakuhĩ na barabara nene ya Karaũ gũthiĩ Nyahururu. Aikari aya mahingire barabara ĩno na njĩra ya kwenja mĩtaro o hamwe na kũhanda mĩũngũrwa ya marigũ magĩthingĩrĩria makaya mao mathikĩrĩrio makiuga nĩ mathiĩte hathara nene nĩ gũthũka kwayo. Na bara ĩno yathondeketwo rĩa mũico nĩ ngavana wa Ithaka wa Mwangi. Mĩaka 15 ndĩrĩ yathondekwo rĩngĩ. Na ici ũkage gekĩrwo mapurchase gũkũ mahiga na nĩ tũrengagwo igoti. Kĩaraho harĩa ũrĩ tũtirenda kũmenya bara nĩ yaũ. Ũko tũthondekere bara kana thĩnji na nĩ one term. Na taruta rĩa tũrĩmĩte waru nĩ tũrekagwo ciringi 200 ma kumĩria waru bara. O ithuĩ tũrĩa andũ athuthuire no ithuĩ tũraheo wĩra ũcio wa kumĩria waru. Na tũtirahota kumĩria waru wa gũithia waru icio ũgakora ningĩ nĩ itumũkanire. Igĩkinya bara ngonio nĩ yagire kũihũra. Mũndũ ũrĩa gũkũheta wĩra ũcio rĩu rĩngĩ nĩ aragire gũkũrĩha mũkanjia kũgucania o igũrũ rĩa bara. Barabara ĩno ithuĩ tũtirenda kũmenya nĩ yaũ kana nĩ ya Kĩaraho kana nĩ ya thĩnji kana nĩ ya Badirisha tũtirenda kũmenya ithuĩ tũrenda tũturĩrwo bara o ũguo tu. Na rĩrĩa yenjetwo nĩ tuonire andũ a Kĩaraho mũndũ okire akĩrũgamĩrĩra yuthi makĩmĩbiaka kuma kĩanda maitire mahiga magĩkinyia manjĩrĩirie mahiga na bathenga makinyire andũ hetagwo mathinga kuma mathinga gũikũrũkana gũkũ gũtirĩ bara. Moigĩte thĩna mũnene wa barabara ĩno kwaga gũthondekwo nĩ kũgucanĩrio kwayo gatagatĩ ka gavana wa Nyandarua nĩwe Kĩarie Badilisha na mũmbunge wa Karaũ nĩwe David Kĩaraho nditimũrano ĩno ĩkĩmatiga mathĩna-inĩ maingĩ ma mĩthiĩre. Na barabara ĩno ya matũra nĩyo ĩkoretwo ĩthĩna harĩ ithuĩ. Na barabara ĩno tuoria mũhecimiwa nĩwe wa county MCA augaga bara ĩno ti yao. Wona woria kĩrĩa mũhecimiwa Kĩaraho nake augaga ona ti yake. Rĩu tũrenda kũrũka matuge atĩrĩrĩ barabara ĩno ndĩgũthio rĩngĩ. Na twauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmĩtema mĩtaro ũndũ ngari ĩtekũhatũka nginya mateta maitũ maiguo. Wa kerĩ andũ a matua gũtwara tũkereka bara. Neke matuitĩra mahiga ũrĩa gũbatiĩ. To rĩrĩa rĩngĩ matuitagĩra o kũrĩa gũthũkĩte wakoraga lori ĩmwe ĩraitwo ta kilomita ng'ima na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩhaga igoti. Nĩ morĩtie wabici ici ciothe cio ikinya rĩa kũmathondekera barabara ĩno amu mamathurire nĩguo mamatungate no ti kũmagereria ruo.
ngĩribotera ceceni ya Kameme TV etagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ gĩbataire gĩthikĩrĩrio. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 39 kuma itũra rĩa Mũrũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa worie tarĩki 27 mweri mũhĩtũku nĩonekanĩte mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya thutha wa gwĩkũĩrwo gũkorwo oragĩtwo. Kũringana na ithe Robert Karanja Mwaura, mũrũwe James Mwaura ũrĩa ũrarutaga wĩra mwena wa Embu aumire mũciĩ na ndaigana gũcoka na makoretwo makĩmwetha atekuonekana no maracoka gwĩtĩrwo mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ĩno. Waini-inĩ wa Kĩarie na riboti ĩno. Tariki 23 mweri ũyũ nĩguo twacereire Robert Karanja mũciĩ-inĩ gwake itũra-inĩ rĩa Mũrũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga agĩetha mũrũwe James Mwaura wa ũkũrũ wa mĩaka 39 arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ egũcoka atekũmenya ũmũthĩ ekũrokerwo nĩ ndeto ya kĩeha mũriũ arĩ mũrage na mwĩrĩ wake ũkaigwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Kũringana na Karanja, tarĩki 27 mweri mũhĩtũku nĩguo mũriũ aumire mũciĩ agĩthiĩ taũni-inĩ ya Embu kũrĩa ararutagĩra wĩra wa kũbokera mĩrigo no ndacokire mũciĩ na hau nĩho mambĩrĩirie kũmwetha. Kũringana na riboti ya borithi nĩ suspected murder. Ta mũndũ arĩ mũite agĩkĩũragĩrwo kũraihu agĩũka harĩa akĩrutĩirwo ngari akĩoneka akũrutithĩtio rami agĩthiĩ kũigwo harĩa igirwo kando ya barabara. Ithe wa Mwaura augĩte thabarĩ ya gwetha mũriũ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ amu gũtirĩ na riboti o ciothe yamũkagĩra kũrĩa athiĩ kũmũrĩrĩria. James Mwaura mwana wakwa arutaga wĩra kĩwanja kĩa Mũthanga harĩa Embu hakuhĩ sewage arĩ loader na kũrĩ mweri 27 oima kĩroko mũciĩ twatigana ndacokire. Ũmũthĩ nĩguo ithe wa Mwaura amũkĩrire thimũ kuma ceni-inĩ ya borithi ya Wangũrũ makĩmũmenyithia ikinye mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya kũrora kana mwĩrĩ matwarire kuo tarĩki 28 mweri mũhĩtũku kana nĩ wa mũriũ. Rĩu nĩ twakĩona twandebaĩ mwĩrĩ kĩona nĩwe na rĩu ingĩhoya thirikari ya Embu inyitanire na thirikari ya Kirinyaga, borithi cia Embu kana DCI wa Embu manyitane na DCI wa Kirinyaga nigetha tumenye arĩa moragire mwana kuma Embu. Ona mwĩrĩ nĩguo tona identify ngui iria mwanake ũcio ekĩrĩte kĩroko tondũ mwanya ũcio magĩtigana mũthenya wa Saturday mweri 27 nĩ marĩ nake. Mwĩrĩ wa James Mwaura nĩ aikaria barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Mwea arĩ mũrage na akarutwo nguo ciake. Na akwire gĩkuũ kĩa ruo mũno tondũ nĩ gũitwo agacoka agakũrutithio rami na aronanie nĩ kũrehwo arehirwo hau. Ngai we ũiguanagĩra tha andũ acio matikanathiĩ scot free tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno. Nĩ mwanake wake tũrendete mũno, nĩ mũrata witũ na twarĩ nake mũthenya ũcio mweri 27 kĩroko akĩroka kũthiĩ wĩra. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ihoete honge cia ũgitĩri gũthuthuria ndeto ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwana wao na gũikia ngono ũrĩa matabanirie gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ya kĩeha mũno na nĩyo tũgũtiriha nayo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 3 na Mobi wa Chege no niĩ njĩtĩkaga Mwaura wa Ndung'u na tumana Nyambura wa Mũca metha-inĩ ya ũtaũri. Gĩa na ũtukũ mwega. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Prepare to cabin for landing. I hope there shall be no drama. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get it. Look again. Oh, he's coming. You go. Ria, are you ready?
Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Aya, ndio huyo mse tena. Mse waje. Cheki tena. Angalia ametoka. Wewe bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Bure kabisa.